Muingĩ ũthiĩte na mbere na kũheana mawoni mao megiĩ rĩendekithia rĩa seneta wa Nandi Samson Cherargei rĩa kuongererwo gwa itĩna rĩa atongoria athure kuma mĩaka 5 nginya 7. Gũkũ nĩ mĩena ya Gatanga, Kandara na Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mĩingĩrire na njĩra ya kĩhoto, no wĩra ũrĩa ĩtũrutĩire nĩ wĩra wa impeachment, wĩra wa kwĩongerera mĩcara, na rĩu ona ningĩ ona kuongerera mĩaka ĩyo ĩrerwo kuongererwo. Ĩyo nĩ ya gũtũita mĩaka ĩngĩ 7. Kaba tũitĩtwo mĩaka ĩyo 5 tũtigũkorwo twakua biũ. Ona ko nĩ maroka kũria Wanjikũ mawoni maitũ rĩ, tũngiuga rĩu tiga mwaka ũcio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mainũkĩte, tondũ thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ rĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe tuonete matwĩkĩire. Mathiĩ ona tiga nĩ ũndũ mekĩrĩte no tondũ nĩ ekĩrĩ gatiba-inĩ rĩ, niĩ ingiuga na ĩcoke thĩ, tondũ hatirĩ ũndũ maratwĩkĩra, matongoretio nĩ nda ciao thĩinĩ wa mbunge. Nĩgetha kũhane ta kũrĩa Rwanda kana kũrĩa Uganda kũrĩa president atakoragwo arĩ na ihinda rĩa gũkiuma. Na nĩ ngwenda kuga ũhoro nĩ ũrakarĩtie andũ mũno, tondũ mahinda marĩa ũrarĩrĩrio ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire, rĩrĩa ihinda rĩrĩa andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Ona kanitha ndũtigĩtwo na thutha. Mũtungatĩri no njigua ũrĩa ũndũ ũtagĩrĩire, nĩ tondũ ona korwo nĩ kũrio gwakwa niĩ ingĩenda yũke mĩaka 4, tondũ Amerika mawaka na mĩaka 4 na nĩ maperformaga thĩinĩ wa bũrũri wao. Gũkũ nakuo nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũroria ĩngĩrutarutwo, tondũ angĩkorwo nĩ endetie kĩharo kĩa ndege na akendia Kenya Power rĩ, angĩgĩikara mĩaka 7 ndegũkĩendia nginya ithuĩ. Niĩ Ruto nĩ ndamũthurire na ngoro yakwa yothe, but thaa ici batie kũmũruta rũciũ nginya ingĩrwo rũciũ. Na ona kĩama kĩa ODM nĩ gĩteanĩirie rĩendekithia ta rĩu. Kũgerera irũ wa ODM ĩrauga rĩendekithia ta rĩu no rĩhĩtũkĩire thĩinĩ wa kura ya mawoni, naguo gĩkĩũria Senate gũteanĩria ndereti ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.